Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũratenderithia ndeto ici cia Karen Nyamu kũingĩrĩra show ya Samido ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Amerika, show ĩrĩa ĩratwarithagio nĩ mũhiki ũyũ ũretwo BERNISE na ũrekũyagĩrwo gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na Samido, na mũtumia wa Samido nĩ akorwo akĩaria na akorwo agĩcokeria ngatho mũno mũhiki ũyũ ũgwĩtwo BERNISE ũrĩa ũratwarithagia show ĩyo ya Samido na mbere kũrĩa Amerika, na show ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa mĩeri ĩrĩ nĩ yakorwo ĩgĩkinya mũthia, no Samido agũkorwo akĩrora kũrĩa Dubai, kũrĩa gũkorwo akĩinĩra andũ gapatĩ-inĩ karetwo yacht party. Ndeto cianjia haha harĩa BERNISE andĩka ndũmĩrĩri ĩno na akorwo agĩtagi EDDY auga back to Boston safely, we thank God for keeping us safe. It was amazing 6 weeks tour full of fun and adventures. Thank you Waweroyo for keeping us on check. Samido, it was great working with you. You are such a vibe. All the best in UK and Dubai shows. EDDY, your husband has been in safe hands. See you in Dubai on 17th yacht party. Tufunge hii kitu ama namna gani? Na EDDY ni akorwo agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri iyo ya BERNISE na akorwo akĩmũcokeria amũtagia mwĩra BERNISE, thanks so much girl for taking care of my hubby. You're such an amazing soul. Thank to God the tour was successful. Can't wait to see him. We really miss him. See you in Dubai on 17th honey. Koguo nĩ kũronekana nginya EDDY nĩ aramisi mũthuri wake na akorwo agĩcokeria BERNISE ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũthuri wake. Tũkorwo tũgĩcemania in our next video na make sure nĩ subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa.